tukamugeithia muno rucini rwa umuthi tukauga karibu sana thiini wa tabarira ya Kimuriri ceceni ya Inooro TV mataja maitu rucini rwanyu ni rukirire rwi rwega ithui guku no thayo wa mwathani saguo Michael Njenga tumutugo twina njamba ya wira uri o mundu ni ndio you are good ni mwathani and smart turonire njirere njega fundu ni kuiga ithagu-ini ria mwathani na kiarato yake kagitugiragia maithori tugaikara o hau njegeke-ini yake ndiwe na gukunja kwira kwina ki kuri arogi kuri magui kuri ki outsides are kugo kwina thina muno muthenya umuthe maiko twenda kwaria uhoro wigie the state ya bururi witu ria kuhana nonire tukiaria nawe ndakwira gatheti-ini imwe iratariria ati kamiti cia bunge ni kihakagwo na ati chairman a committee mahegwo makiria ma milioni 120 ndaigua ndamaka muno mwati koguo Michael Mariere maunanaga tutineroka maunanaga 60 no agwatuika ati kuringanaga na influence ya mubunge no heo meri kuri kuheo 50 kuri kuheo 120 nginya 50 itagwo jeti hiya niguo ati committee ici igatuika cia garura maundu uria mahana na twanorania tauta senate ndiraragia horo wa igie mugunda wa Rwaraka iraragia itware ku riu kuratuika ati njira iria huthu nio irarutwo ya kuharagania maundu na ati ku duplicate makoro aya mena committee no aya mena ingi ugakora taru senate nio yo horo wa Rwaraka na thukuru yet mabati ukorwo makinyabara maundu ma county ngiro na bungeri iro na committee teyo tutuikana andu a cukari ni megwitwo thiini wa senate tondu iria irakire thiini wa trade na no ria iragitwo undu wangi na tukwaria ni horo wigi cukari hena andu marauga ati a possibility ya ati cukari na terrorism tondu ungikira makure yake angikorwo na kurikana undu tituragia na unanimous decision ya thirikari kuga ati cukari ni mwaka ati mwa twi guku twina minister ugirio roke nake akiugo turi hau kwina census iroka ni tugutoka tutigutaro kwina mihakati kweherio mwaka uyu guka next year mwaka uyu ngi kwina reshuffle ererwo ni guka hena ndoke maroiga atirire Michael ati ngeithi ni ikugeithanio ti geithanio ugate thirikari ri gukona ODM ni ukorwo na Wiper ni ukorwo na everybody koguo tukuria muheshimiwa meciria make no mahana ka muico ri abunge agikuyu mugite ni meguthie na mbere na micemanio gitumi matietagwo matiaragirio na nio magacoka kuri muingi raigua mauga tuguthie tondu marauga atiriri kuria ni tuthikagiririo guku ni twahingiriirio we don't access the state so twike atia ndienda kugura bathi ndienda gwika atia riu kuoguo ngire nona nako hiyo nyingi andu ni makoretwo makiurania ciuria ndikiru muno munene wa bururi ni arakire kuria gugwitwo Mombasa he kabicha tondu ndireka thaka golf ndakuonagia muthenya ungi na kakieherio kabicha na kuracoka kuratuika ni maragire na micemanio maingi muno na mundu gwitwo Right Honorable Raila Odinga na ukoranio atiriri hihi nitukuona mucemanio yo nitukuona matunda maguo thiini wa cabinet reshuffle no inu nitukuria tondu tukiri nage ni tu thiini wa studio muthi tuna mheshimiwa Mobi Ngaru mam karibu sana kuri aria marakwirora na mathikiriria rucini umuthi thengio muno Ndiritu na Njenga karibu sana ni kundirikana ni njui ni unjitite maita maingi maigana ona ngakorwo itari kuo no ukihurira Friday ngikwira ni ngugeria gukinya ni nginyire tene na ni ndahe Njenga ndumiriri ya gukinya tene na ni amukinyira iyo ni ona tugukinya twari njoke ngeithie eroreri othe ya Kimuri na ndimwire ni muraruta wira mwega thank you ni murutaga wira mwega tondu ni mu communicateaga na andu aitu na ciuria nyingi njiguaga riria ndina kuria andu-ini ngaigua ni muramateithia gutaukirwo koguo maitu ari kuria Nyeri Kieni na Margaret na my sister we Nyahururu othe nginya mucii mamenye ni ndakinya na ni ndamageithia othe na I hope ni tukugia na ihinda riega thank you maro ningi twina
The Honourable Zack Kĩnothia Yuthi Oroiga no amahenirie na tukuhe mweke wa Kĩmũrĩ kũmera atĩrĩrĩ kĩoneki kĩrĩa wamendeirie no amahenirie tondũ nawe no wahenetio ũhoro wa o gũchuhũka irori-inĩ ati irori warutia iria rĩa cumbĩ nginya rĩa kĩrĩa na turukana nginya Cherangani werire Yuthi mwareki marauga no amahenirie mũno. Karibu sana. Thank you very much. Thank you Derito. Ndamba gutheka ta nda ĩrĩa yathekire ĩkahuka iniũrũ hĩndĩ ya guka. Tondũ mũthiĩrwo ũgo-inĩ no ũrĩa rĩrũ. No nĩ ndakwĩrĩte. Ndakwĩrĩte ndũkehothe ta ngũrwe. Tacokera hau rĩngĩ atĩ mũthiĩrwo ũgo-inĩ. Gĩkũyũ kĩoigire mũthiĩrwo ũgo-inĩ. No ũrĩa kero. Na ningĩ mũrũmĩrwo. Ndamenyaga igĩthira. Ndamenyaga igĩthira tonyo irũmĩrwo mwana witũ. Na reke hangĩ ngũteithie. Ona kũrĩkanĩra kwa ũhoro rĩ gũtingĩgirio hĩtane. Kiu kĩrĩko ti kĩiganu kũgiria maũndũ mahĩtane. Thengiũ kau nĩ kega no wanyongerera no ongerera gĩtuamba gĩakwa kĩa ũgĩ. Ndacokia ngatho. Rĩu rĩ itanamba gũcokia hau rĩ ngwamba kũgeithania na tondũ yanagĩria kayo ũmũthĩ kũgeithania ngeithi ng'eni tondũ ndatũra nyonekaga ngĩragwo nĩ andũ kana niĩ nĩ tũrakuona nĩ tũrakũigua. Ndĩrenda kũgeithia mũtumia ũrĩa aciarire mami Cũcũ ona ndiũĩ aciarirwo nĩ tondũ ngwĩciria ndĩti na marekonaga hĩndĩ ĩyo kũndũ gwĩtagwo Mathare-inĩ na ngĩgeithia cũcũ ndũgathake nake. Cũcũ akĩgaya irio ndamenyaga marĩtwa ma andũ ake nĩ ũrĩa marĩ aingĩ mami rĩu koguo mageithĩke mambĩrĩirio nĩ mami koguo wetagwo nyina wa Mũgũre kana nyina wa Macharia kana nyina wa Mwangi kana nyina wa Ng'ang'a kana nyina wa Chege kana nyina wa Maina kana nyina wa Wanjirũ kana nyina wa Waithĩra kana nyina wa Nduta kana nyina wa Njeri na nyina wa Gatune. Ageithike na njĩra nene mũno cũcũ harĩa haitũ Kĩgumo Mathare-inĩ na angĩkorwo ndarona TV andũ arĩa marĩ muona ũmũthĩ mamũgeithie ũmenye nduĩtwo mũthuriwe koguo nĩ mũtumia wakwa ndĩrageithia cũcũ maitũ harĩa ageithike na njĩra nene mũno njoke ngeithie rĩu anake aitũ arĩa tũciaranĩirwo nao Ngũgĩ na Chege na atumia ao na twana twao njoke ngeithie andũ othe maratwĩrorera me Murang'a County na matũra mothe ma Gĩkũyũ njugaga bũrũri wa Gĩkũyũ nĩ mũnene mũno tiga nĩ mũthũngũrũkire gũtũharagania wambĩrĩirie irĩma iria cithiũrũrũkĩirie itũra ritũ na kĩa mbere gĩtagwo kĩrĩma kĩrĩ Mbirũirũ gĩa kerĩ gĩgetwo kĩa Njahĩ ya gatatũ nĩ mĩtambũrũka ya Nyandarũa na kĩrĩma kĩa Ngai nĩkĩo Kĩrĩnyaga. Gĩkũyũ gĩ gatagatĩ hau kĩgeithĩke na njĩra ciothe na tuoka haha kũhurutĩra mwaki tondũ ona gĩcinga kĩngĩ hana ta kĩrahora Kĩmũrĩ nĩkĩo kĩrĩrĩũkaga gĩkarehe ũtheri nduma-inĩ. Asante sana. Ati kuma Kĩmere sport harĩ maheri mau ma ndaheri. Nĩtũgũka ho. Nĩtũgũka ho tondũ mũthenya ũmũthĩ nĩ tũrenda kũrora mũno ũndũ wĩgiĩ ũtongoria wa bũrũri na maũndũ magĩkorwo me marikĩru. Wa mbere no ikana Ndiritu ndakwĩraga mũthenya ũngĩ atĩ nĩma kwĩna handshake ũngĩona atĩ nĩ kĩbĩra ĩthiĩte nyũmba ikĩeheragio na hatirĩ mũndũ ũkĩrĩte ona ũmwe gũikia ihiga kana gwakia mĩaki ya bara kana akaregana na ũhoro ũcio nĩma ngeithi nĩ ciageithanirio. Tũkoria atĩrĩrĩ mama thĩinĩ wa ngeithi kaingĩ ũngĩona mbata ĩikarĩte maĩ igũrũ mũndũ onaga ĩikarĩte horerete mũno no na gũkũ thĩ nĩ ĩraruta wĩra mũingĩ mũno wa kũhũra maĩ macio na magũrũ mayo kũhana atĩa? Niĩ ndĩrona gwĩ kwega nĩ kũhoreru na o toguo waiga rĩ ona tiga kĩbĩra kũu kũrathondekwo barabara na gũtirĩ na thĩna rĩ ndoya ndathiĩ thabarĩ ngathiĩ matũra ngũrani counties ngũrani ũrakora andũ me wĩra mawĩra marahanaga ta mathirĩte ta gũtarĩ mũndũ ũreka ũndũ nĩ gũthararu o ũguo rĩu ũgakora andũ nĩ mambĩrĩirie kũruta wĩra kũrĩ tũũndũ tũrokĩra na waria na andũ niĩ tondũ nĩ njũĩkaine mwena ũrĩa ngoragwo rĩ makanjĩra atĩrĩrĩ mheshimiwa thiĩ wĩra mũnene waku o hau akinyire o hau ona ithuĩ nĩ tũkoretwo nĩ thayũ o gũkũ tũrĩ na makanjĩra maũndũ maingĩ mega koguo ũguo ũrona gũkirĩte rĩ nĩ kwega na ũguo waiga na kũrĩa thĩ mbata no ĩrahũra maĩ ũcio nĩ ũhoro wa ma na nĩ ũndũ wa kũhũrahũra maĩ macio rĩ
niguo ndikarikire na kuhura ri niguo ikare irerete no ingiaga kwimenyerera ri kuri mundu kuri hiti ingioka irume kuguru kuu gya kubatabatia mai nayo koguo nikio kwiragwo ningi ungiona gukirite muno uikare ugithikagiriria muno ni undu wahota kunyita undu urathie na kou rungu ukuhota guguteithia ona guthondeka guku iguru riria mukwaragia na Ndiritu ri kwa ni mwagweta ati ni kwega no hari andu marakararia makoiga siasa no iguthie na mbere na uhoro ucio ni ndirawita uremi reke nyambe reke njarie ngoro yakwa tondu ngwiciria ni kimuri ni cararuku muturehaga guku niguo ona mundu arie ki arie cararuku na arie ngoro yake mwana ungimwira ndageke ona ri acoke akurore akwire muthee riu njigua metagwo Buddha ndiwe ni urakura nduri kindu uramenya no tuguthie na mbere ki uria tureka na ni mwana waku wa gucokeria riu ucio witagwo uremi na koguo kiuria kiria kinene tungiyuria ri turi na aremi handu hatongoria turi na aremi kana turi na atongoria ndarora uguo na miaka iria Ngai ahete ri ni undu ona founder president Jomo Kenyatta ni ndamuinagira ndi primary koguo ni njui uhoro wake na ni njui ari na vice president wetagwo retired president Moi na nie ndikuririkana handu munini wake augaga publicly ati ndegwika uria muthee aroiga turacoka turaikara na president Moi ari president na ari na vice president retired president Kibaki na ndikuririkana na hingo ndikiri mwana nake agicokeria president Moi ati woiga rutigwikona no ni tugwika wenda kumeria tunyoi wiki atia wiki uria wikaga warakara wiki uria wikaga warakara na haguka ungi wetagwo Saitoti you know oguo no ndikinye ndiraririkana ni mukundirikania tondu ndi miaka nayo no ikingararie undu wa uremi ndirageria gucangira uremi umirite na njira iyo nene uguo muno koguo ona tugitaragiria uhoro wa utongoria ni twambe turie uhoro wa uremi uria twinaguo gatagati-ini ka andu aria tuthurite na gutire baingirire ho kuoko ati agikora murango ni muhingure ati ayukaingirite ni ithu twekire atia twamathurire no twamathura ri manditi yore mire ni twamaheire kiuria kiu ni twagirirwo twarie cararuku na tondu ni mutwitaga haha ri riria mariuka ri muriririkana kumoria kana manditi iyo yore mire ni twekirite ho tuma tuge na mheshimiwa Isaac Mwaura oiga uremi ngurie kiuria mam maroiga atiriri kai ndarituhia toturikie maroiga atiriri mugeni araheo gitio gukira ciana cia mucii na mathurirwo ni muingi na niguo magacoka kuri guo muingi ni wendaga maundu maria mataraheo makiuga atiriri contract yao ni aria mamathurire wanakorwo wimea
na riu ningi wakorwo ri East hau ni maroiga hau ni kuri uria maroiga nie nikio ndakuria atiriri contract yao tukimathura ri niguo ngugeragia gucokia hau uranjuria riu contract tukimathura ri ni twekirire uremi ni twekirire ati no mathie makareme tondu nie ngira ri gutiri umwe wao wathurirwo umwe wao njui Central Province wathurirwo atagwetete ritwa ria President Uhuru Kenyatta mehocetie kagoti yake macuhite na igoti riake mari mehuko-ini tiga mehuko gucuha rikenda gutaruka na riu ucio ri ni woramera tiga igwika atia tiga gwika uu ndirenda tuthii uu magacoka makakararia riu ndiragikuria atiriri tondu nie ndiuiri andu aria uroiga ati andu ni maramera moke nikuo magacoka ri ni twekirire Klaus itakwate Klaus na Klaus yoremi kuringana na uria urona kwaga kurumirira uria munene aroiga ni uremi na ndire na apology ya kumeta uguo ni undu no gikorwo ni ukwenda gukararia ri I am sure hari na mechanism ya gukararia no tiguthie kumira hari uguo maroimira ati tutigwika moga matietako nikio marakaira na kuja mwetani ri uyu nake uretana ri ucio nake uretana ri atangianyitite igoti kana guoko kwa President Uhuru wa Kenyatta ri we ni angiathurirwo ndioi no ni gwenda riria hari uka ndereti iyo muhote na ithuĩ gututeithia angiari wiki ri etane ri ni kungiokirwo ni angiathurirwo ni angietikirwo ni mangirona gwa guthie okorwo matingirona gwa guthie ri nginya we ri mwitani ri cokai o haria turie ni twekirire mandate yoremi Zaki no hivyo ndigutu tabawa anga ni ndarituhia ndeto I don't tindito ni kurikiria okay ni kurikiria ndeto baikoro igwa rukire kiria mamu aroiga ri to no igwa nao maroiga atiriri tutietagwo tutieragwo aria mathikagirirwo ni aria matathurirwo no twathie mwena uria ungire tuthikagiririo na mari oho makauga atiriri marehire mugeni arageithania aherwo ino nio sitting room riu ona master bedroom babu agithamba atiri ona arathiko agithamba acokara aikira arathambira gwa baba arekira thuti ya muthe na aracoka teka hihi he kaundu ukuragia mheshimiwa na ndona takaroka teke njuge atiriri na ndanaugira haha ni wega wakwa ni riri na ni njugaga uguo o kiririkanaga kiugo kia mbeu njithi na uria mbeu iraugirwo wa ni gucokia ona ndona mundu aranyandikira akanjira wira ndirito tige kumaka tondu na no wahenirio na nindakwirire ira ati ni nderire andu moke andu anini ukai munyume thutha tutonye githaka manengerire itimu na waruthuku makinjira tumire mwena uria ungi aria maiganire makinyuma thutha acio magithiurukiria githaka riumiriro ri maraigwa okuria githaka gatagate hi hui hai ho ha hi thia ikigwa na ni no ruthuku ndirahurithia no itimu ndiratheca thegere no itimu ndiratheca nginya njege no nyita riu ri anake no gikamareka maigwa hiho makoe mako iguru ni gukena ati ngaya kuma na inuku ndimanengere ngomatuka na manuku no riu ri ni na andu anini twagwithirio mutondo-ini mwena uria ungi kuraumira andu mena mbui na ni ega ni akuru na kuraumira andu matarona ni aciari akwa andu nio maraumira magucitie andu ha gutitika
magucĩtie thia magũrũ ĩgĩkururagio ndoro-inĩ tondũ anake arĩa mena hinya na airĩtu arĩa mangĩhota gũtitĩka matigirwo gĩthaka mathikĩtwo mĩtondo-inĩ. Koguo anake makĩona ta ndamahenirie rĩ, rekei ndĩmwĩre ona niĩ noho ndaheneirio. Anake makĩona ta matiganĩirio rĩ, ona niĩ noho ndatiganĩirio, na nĩ ndarĩ o ũguo mwoiga, nĩ ndarĩ mũcuhũki woma, na nĩ ndarĩ mũgambi woma, na nĩ ndarĩ mũhũyũki weka atĩa woma. Koguo rĩ, niĩ ndirĩ kĩndũ netwo atĩ nganyita. This is my message to the young people. Ndirĩ kĩndũ netwo ngarĩa ete muone kana mutigire, ona niĩ ndirĩ thĩinĩ. Rĩu ona ndĩraigua ũhoro wa andũ magĩuga ageni rĩ, rĩu ona mũgeni mbere kũngĩra na nĩwe twahĩtaga. Niĩ ona ndirĩ mũgeni na andũ ake me thĩinĩ. Rĩu niĩ ndĩratiga ona ndirĩ ndirica-inĩ. Rĩu mũndũ e ndirica-inĩ naigua kũrĩa thĩinĩ ona nĩkĩ kũrathiĩ ndirica-inĩ ona no kũrĩa no. Rĩu ona hau ndirĩ ndikuhĩrĩirie nginya hau ha gũkorwo no nyoe kingĩ mũgeni mbere yaku. Mũgeni mbere hatirĩ cira. No nĩ wega tuge atĩrĩrĩ, hĩndĩ itũ no ĩgakinya na ndĩrakwĩrira ira andũ anini we have to strategize. Na ndĩramerire ũrĩa tũgwĩka. And it is a matter of time before niĩ ndĩyumĩrie njuge nĩ I will roll out that campaign. Ũrĩa tũgwĩka andũ anini tondũ Uhuru Muigai Kenyatta oka agũthiĩ na agũtũtiga harĩa aratũkorire andũ anini. Kibaki okire agĩtũtiga ho. Okorwo nĩ Raila ũgũka kana nĩ Moi kana nĩ Mudavadi kana nĩ Kalonzo kana nĩ Ruto kana no whoever will come to be president agatũtiga oho andũ anini. Ũrĩa ũgoka hĩndĩ ĩyo agatiga andũ anini hĩndĩ ĩyo oho. So until andũ anini moimĩre moe kahiũ moige rĩo megwĩtinĩria mwanga marĩneagwo mũri na nĩ mũri wa mwanga nĩ thumu. Gũtirĩ hĩndĩ gũkoimĩra mwĩrwo atĩ oh you know young people we have you in mind. Never. It doesn't happen. Nothing is going to be for the young people without the young people. Gũtirĩ hĩndĩ mũgathiĩ kũhĩtĩrwo gũkũ ti kwa tũkiuga na gĩkũyũ kwa nyina wa mũndũ no kũ irio mũndũ akĩheagwo na ũtacirĩmĩte. No thirikari ti kwa nyina wa mũndũ. Andũ anini gũtirĩ tuge thirikari ti nyũkwa no hihi ti kiugo kĩega. No tuge atĩrĩrĩ andũ anini matangĩ take part makorwo nĩo ma form thirikari kana nĩ ma negotiate before thirikari form nĩ ma negotiate matanatonya gũtirĩ kĩndũ gĩkoimĩra. Inegene rũrĩgwo rĩgĩũka rĩ rĩ andũ anini rĩ ndĩrokĩra rĩrĩ tondũ ndĩrakwĩrĩte example ira gũtirĩ mũndũ ũngĩbatara gĩtĩ kĩa ambassador thaa ici tani na andũ arika rĩakwa nĩkĩ tondũ gĩtĩ kĩa ambassador kĩroka nakĩ we na mũtumia waku rĩu mũgũtuĩka official expatriates na kũu nja okorwo mwĩna ciana irathoma ciena kaba ya gũthoma ciena kaba ya medical ciena kaba ya maũndũ mo kana karathoma na mbeca immediately kũrĩ maybe million iko bidikio sure no rejega ku check every child has 10 million shillings per month per year sorry mwaka na hoyago maximum ya ciana 4. Rĩu wena twana tũrathoma na kũu nĩ tũrathomithio nĩ we nĩwe president wa bũrũri waku kũu atumwo. Koguo you have all the benefits of serving your country. No rĩu rĩ thirikari ndakũria no ya Kibaki tu ĩrega kũhe mũndũ mũnini gĩtĩ kĩa ambassador betagwo mũirĩtu wetagwo Yvonne Hamati. Niĩ ndirĩ ndona mũndũ ũngĩ mũnini wa under 40 ũtuĩtwo ambassador since then. Ndirĩ ndona itĩ cia ambassador nĩ kuga diplomacy is not to be bequeathed to the young, which is wrong. Tondũ tutira build up diplomacy. Tutire na andũ anini ngũraga atĩrĩ hĩndĩ njĩra kũihũria mawĩra 2015 ĩgĩũka gũthira mawĩra mahegwo third secretary cadet officer itĩ cia ambassador ciaheanagwo Ministry of Foreign Affairs na recruitment ya mũico yakĩtwo 1987 ĩyo ĩgĩracokire gwĩkwo 2015 tũgĩikia marũa na andũ erĩ atatũ after a whole year ginya kwĩrwo sorry we did not qualify tutionire marũa. Niĩ ndathire Ministry of Foreign Affairs and International Trade ndĩ mũndũ mũrakaru mũno. I wanted to inquire gwathire atĩa who was I mean nĩ ndaga sawa no tareke nyone no ya maheo mawĩra ngĩthiĩ ngĩraga kũheo list ĩyo ngĩkĩhũthĩra njĩra ciakwa ngĩetha mũndũ akĩnjĩra akĩhe ũhoro twacemanirie actually kamũkawa gakoragwo KICC nĩ maraheirwo mawĩra maya ma diplomacy. Reke ngwĩre na ngũkwĩra kamera ĩno ndorete andũ a Ngai mawĩra mau na mari mawĩra ma about 80 to 100 people. Mawĩra mau maheirwo ciana cia ma ambassador ciana cia ateti na ti othe ti aya marathiĩ na gũkũ kwara raini maheo ciringi mbeca cigana ona cia kũrũgarũga na gũtangatanga. Ciaheirwo ciana cia andũ arĩa politically correct na andũ arĩa high government ranking officials kũrĩa office of president okorwo nĩ state house okorwo nĩ office of the prime minister former. Ndũgecirie atĩ keki kĩgayo Raila atiga gũthutha. Ndũgecirie keki kĩgayo East Africa githĩ gũtirathire mwana wa Kalonzo ithe TMP East African MP as we are talking na githĩ ndahĩtũkirio nĩ Jubilee tondũ korwo Jubilee nĩ amuregire ndangĩathire. Ciana cia
ciana iria cirite wega iria inyuite wega igethamba igathera na ikahakwo maguta igacoka igekira matonyo na mathaga mega icio no cio icenjanagio nicio cioro mawira mau ndakorire ndikugweta maritwa but I found very high ranking military people ciana ciao nicio ciahirwo mawira mau na ici turaria nawe uyu ni mwaka wa keri urathira matrainitwo na magapostwo angiraigwo mena guku Berlin angiraigwo mena guku Hungary angiraigwo mena guku Tokyo angiraigwo mena guku South Africa Pretoria angiraigwo me America consular icio raigwa cikihingurwo tari icio ciratwikira niko 17 more diplomatic post niko hingurwo ndugecirie Wanjiku na Kangoya makururite mamwetwo thutha ni ngini makona ite icio never. These are seats cia andu aria marire na makihuna mikona ruku hihi tungikimeta makire ngati hindi yo koguo andu anini ngimeta ri my call ndirameta ati moke haha twambiririe ati gukena ati tuiguru acha ndirameta moke turire moke tucae moke uria mundu umagwo ni ngoro ni kurira maithori ni mathirire mwarikia kurira ri twari atiriri ni mwarikia kurira mugeciria ati mwathurangania niguo mugaikara wega no na ndirameta moke to boycott election ndirameta moke tuthure ng'ania no ndirameta moke tucemanie tuikare thi twarikia kurira na gucaya na kwihura maithori tuge umwe witu niwe ugwathana haha acio rekei mathi magathondeke ciama ciao kana mathie matwarithie ciama ciria thondeke ukuhotherwa ri torera hotherirwo ngetandwa nini ri rona ko ndireho na ingikena muno ndingenda gukorwo ringi take position in such a setup ni ni kumahe guidance na direction ni undu uria ndanatihio ndihio iria ndinacio na nguraro iria cie mwiri ona no njage hinya wa guthie mbere makiria na ndirakwirire ira taunona tha ici ngakorwo ndiri under 35 2022 no matikajoya acio mageka campaign matikajoya tondu mararifa matikajoya no ngakorwo ndi youth no matikajoya tondu once beaten twice shy riu ndi mugi riu ndingihuthirwo ingirwo ngagambe na gukona marori na mikacako ya mbemberi ni ngoria ciuria ni ngauga tutanathie ri tarekei twiki atiri tugie na ngirimi rekei tugie na ngirimiti gukoyo tucamba twina miutha na vest uguraiga kwina heho turekira vest na kinyatha gakariuka iguru rori agatiga gakaruga iguru rori gakoraga mbere ni hinya tumwana twina hinya tuthie tukagambe na gutukiuga cia thire sekurikire tukopamoja ajiratiriri ona tugiuka kwi mam na andu marakena muno ni ukuona he mwe rauga aigua ngoro yake kenete muno muririkanagia maito wao. Wow, thank you. Na no turiuria kiuria haha ndona kiuritio muno no ta njira atiriri ndurie njega we ndiria uratengeranagia na irori ici guku ri niki wereirwo weritwo atia mweritwo atia na ndwari wika tondu mwari gikundi kinene muno mweritwo atia kegucokerie mujamba na tondu uria ni arakuiguira tha ndungu muno ST wainaina no wega arakuiguira tha riu ni hingurite riri tha ndungu muno na ni ri na kugeithia muno auga ni akenaga muno kauga glad you are hosting Honorable Mumbi. She's truly a great patriotic Kenyan. Wow, thank you. Kegucokerie kiuria giaku kiondo na nikio kiu twetaga bawa ri bawa ni kiondo kinene muno kire gigagwo ikumbi ona gitia kuagwo bawa ni akuagwo ni atumia bawa ni akuigwo ikumbi ciondo icio ingi cioka na mbembe na mboco na mihuya ri ni ciitagirira ha igaitira hau riu ni ndahingura bawa yakwa ya tha mundu wothe ranjiguira tha ni aikie kiondo ini kiriku ni hingurite kiondo kiu no don't be mistaken, I am not bitter na ndire sorry ndiraigwa ndina tha ndiraigwa ta ngurira tondu ndiraiguirwo tha I'm not defeated tugitwo twerirwo atiriri na noguo ona andu aria mari mwena wa ODM merirwo tondu ati ni twekaga nao twahitana tugithio nao mokaga uu tugithio nao mathiaga atia kuo twathiaga marori mahitukanaga equally the campaigns were high ona ni tuguthie kungi marori mahitukana ri ndu wa ma sound system ri ukaigwa ikaite tondu ma sound ni mekaga atia collision accidents of sounds na kugitwa kinyari oko ni kira mundu akunyithite ta sufa kana mikebe yayo gatire kahurana nayo mukaigwa ta mundu no tutie na maraka he twakinyire tugicemania andu ODM kureta kurie twahurio na micako cherangani twarikaga ruwi tunyithite thurua ri utwaringa ruwi uguo tugikira haria gwa ukiro ni rwa nyariri it was real that day wariri ati twatigire rori tukiringa mai rwa nyariri twathire kumira Moi's Bridge ni hata Moi's Bridge na guku ugithie Trans Nzoia kunu na tumire tukira Ngai hallelujah no ni wega ndakoria tumia agikuyu magire hihi tukwethere ira tuna thogithi mwana kene tukuona akimuri
ngimeracha ke twathie gwethera munene twathie gwethera gai tukagwicira haha nginya uraringa rwa nyari riri niki giki mwereiro niki giki mwereiro yes let me answer your question nyuraikara muno gucokerie twerirwo atiriri tarau manifesto ria nie ndendagia to nie ndendagia manifesto yari njega na nie kire ndendagia ni gugucokerera na unjuritie kiuria giki thabari nyingi na wanjuria utuku unginjukiria thaa 8 no gagucokeria nderitwo atiriri we tondu no wari munene wa arutwo university ri na ni utetagira mboyo nini ri na wi mwanake ta uri ukwenda atia tukiandika paper a very comprehensive paper ya 32 pages uria tungienda andu anini makome incorporated and part of it yari no twende reke thirikari yambie gukuria andu anini in diplomacy hei andu anini riri meanya to nginya mathiage siasa-ini kuingira bunge to nginya mathiage public service mahei iteta cia ambassador mwanake atumwo US ri athie Washington ri ndigwete ni agacoka guku it's such an illustrious position gukorwo ya ambassador ati no ambiriria gukura diplomacy rucio no gikio Zimbabwe ri kana wikio Uganda kana Tanzania kana wikio France ni ugathi undu wa mbere wari diplomacy reke tuhinguriria na diplomatic world me arara mie na ke matonye undu wa mbere ngirwo tik undu wa keri anake na iretu ngiuga na keru ndaiga unini andu anini beu njithi undu wa keri ngiuga andu marauma thukuru ndiguthie Germany 2013 ngakora mundu wothe ura graduate kuma universities cia Germany na noguo US na France na UK moyagwo makaheo kindu gietirwo stipend magacoka makaheo government experience kana private thirikari every government replacement department mundu wothe uma thukuru ni place jengare kaga mechanical engineering we have industries manufacturing industries cia icio ni itoro ku na mutika marihe thirikari ni ikoma stipend ya kuriha nyumba ya kugura maguta ma gwithamba na thabuni na dawa ya magego ni thituri mahaya mbeca icio ukaheo tariu Germany mahayagwo at that time mahayagwo 40,000 Kenya shillings ria ndari ko benchmarking ndaigarire ko 23 days ngiona program ya ciana na nikio ndungikora disillusioned young people mabũrũri mau ndungikora andu anini mara indulge kuri either dawa kana waganu kana okora ni tondu wa desperation asa mundu akagwo ni ndo wa leisure kwina difference ya abuse of drugs mabũrũri ma maitu na abuse of drugs mabũrũri mau ni pleasure mabũrũri maitu ni desperation you are desperate you are looking right left and center hopeless na tondu meciria ni mara hakugia ri ugeka ate ukendunga wetheca niki niguo ugie na kindu gitagwo temporary paranoia ugikarwo uguo sizo we ndramenya ura kurathie uraigwa wikuo muno wona waya thitimari ukainamirira ndigagũite ngingo ni uria wi hai ito ni naigwa wega you can feel something good undu wa muico ri wari ciana ici cieke uguo na nie kindu kirendagia njega ndanakwira yari umwe hey andu aria marauma university na college internship that are paid mucoke mumatiri-ini mieri 14 mundu athie gwetha wira ri ndakorio experience wene iriku aikon ndirahetwo internship thirikari-ini ministry of public service kana ministry of foreign affairs kana ministry of security kana ministry of defense kana ministry of agriculture kana ministry of energy dina experience ya mieri 18 under the government of Kenya mwaka na nuthu 1.5 years gutire mundu ngenyuma wira ingithie gwetha wira ndungenyuma na thirikari ni yarutite iko policy mundu wothe gereire internship program akaheo wira atakugio maundu mana ndende maundu matumire ngahurwo ni heho maundu matumire ngarwara mebera ndaho ya ngai ndakura ndikanagie thina tondu ndahuyukaga ngai wa mikihe kienda gutua ngingo no anyita na maundu matumire thie njire andu moimire I went to 56 universities the address arutwo ndamadressaga ukona marokira na iti gwe kundu mokirire na ite makiuga tuthie nja tukaririe horo ucio rungu rwa riwa tondu riu guku ni kwarema twaritie ona ni you know my friend haya sorry no Jesu no agakuririkana muthenya o umwe na muoyo mam ndenda twikirie tugicoka ri ndukwenda ndimurie ciuria igiri no ndikwenda gutinia nikio ngwenda tuikirie niguo twacoka ndimwathiki twacoka uhote riu kumuria ciuria ici ciothe jamba ya wira ni ndamwirite ati wona tukirega tondu tuwe gutire kindu urerero akinjira no neikarire muno mwaka wathira ngemuria uri oho baba wakere ngemwira uri oku ngimatoka tunywe chai agiuka uria mbere ndekunjira ni murakaru no ria gatatu ria kana akinjira ati na gandu aya ni mahenirie ndamenyire ni arakara riri arega kwenja njwiri ni tabarira yake muri
tukauga Stekawa Steven, thank you muno. Zachary Maina, asante sana. Josephat Gatika, Christine na Nidero County 019. Governor Mithabo-ini muno atwiroreire muno akioya notes. Tuikirie tugicoka ni tukurania ona ciuria ici ndona mukiuria haha na tuthie tukirikagira thiini wa ndereti ino.